Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi milioni 2 ĩtanyĩtwo gũtheria ithima cia maĩ iria irĩ mwena wa Moro nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na maĩ matheru na maiganu ma kunywa. Kisima chenyewe watu wamekuwa wakitumia kwa maji ya kunywa na kupatia mifugo, lakini imekuwa na changamoto kwa sababu haijatiwa ua wa kulizunguka. Hivyo basi maji yamekuwa yakichafuliwa. Kuringana na afithaa munene wa maria maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Nakuru Ken Mungai, tabarĩra ĩno nĩ kũguna makĩria ma aikari 3,000 a kuma itũra rĩa Tayari Moro na njĩra ya kũmahe maĩ matheru ma kũhũthĩra. Hiki kisima huwa ama hii chemichemi huwa haishi maji, lakini kwa vile ambavyo tabia nchi imekuwa ikifanyika ama climate change, tumeanza kuona chanzo chake kimeanza kuharibika. Kwa hivyo tumesema tukuje tutengeneze ndio vizazi vya sahizi na vizazi ambavyo vinakuja viweze kupata maji ya kutosha. Oho nĩ atarĩirie tabarĩra ĩno nĩ kũguna aikari na makĩria mbeũ njĩthĩ na mĩeke ya mawĩra wona waki wa tabarĩra ĩno wambĩrĩria, harĩa aikari maugĩte nĩ tabarĩra ya bata mũno. Vijana ambao wako hapa watapatiwa kazi na tunatumai huu mradi kwa chini ya mwezi 1.5 hivi tutakuwa tumeumaliza na wananchi wapate maji safi ya kunywa. Oho aikari maugĩte nĩ makoretwo makĩgiana na mahiũ rĩrĩa marataha maĩ ma mahũthĩro mĩciĩ-inĩ yao hamwe na ithima ici gũthũkangio nĩ amwe a aikari, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ, makiuga rĩu waki wa kũndũ kwa mahiũ kũnyuĩra maĩ nĩguo kũmateithia na njĩra nene. Kulikuwa na changamoto wakati ng'ombe zinakunywa maji hatungepata nafasi ya kuchota maji, na wakati mifugo inataka kukunywa maji, wakati sisi tunataka kuchota maji, mifugo naye tunasimamisha. Samani tumeshukuru kwa sababu tulikuwa tunateseka sana kwa maji, tulikuwa tunakunywa maji na mfugo. Lakini sasa tumeshukuru serikali yetu kwa sababu mmesikia kilio zetu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tayari Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.